Nĩ wagĩkĩigua twĩna mũhotani witũ wa 15 wa mi ciringi 100. Koguo nĩ tũrĩkĩtie kũheana mũigana wa ciringi 1,500,000 nĩ mũhotani. Na ũririkane twĩna 5 mirioni, Jipange na Viusasa. Koguo ũgĩthiĩ na mbere na hĩtahĩtano ĩno, na tũgakiuga nĩ hĩtahĩtano ĩna ũigĩrĩrĩki. Ndagĩtarĩ, Oi. mũndũ wĩna mĩaka 49 na nĩ arathuguma ũrĩrĩ, mũndũrũme. Ũcio nĩ mũrwaru. Eke atĩa? Rĩu rĩ, nĩ wega kũrora rĩrĩ mechanism yake ya thũngĩ, ga sphincter karĩa, kanyamũ karĩa kahingaga rĩ. Gakwĩro. Gakwĩro karĩa kahingagĩrĩria na nĩko kanyitanĩte, gakanyitana na thũngĩ ĩkĩiyũra, na gagacoka gagatwara ũhoro ũcio mũtwe. Tondũ kariuga rĩu thiĩ bata. Ĩni ti rĩu gatiragĩtũma message. Na angĩkorwo na mũrimũ wĩtagwo cystitis kana germs cia inflamire na kũrĩa thĩinĩ, igĩthũkia nerves, rĩu nĩ egũte control ya connection ya brain na kĩga kĩu. Ĩyo nĩ namba 1. Namba 2, nĩ ekwenda rĩrĩ, nĩ ekwenda ka ultrasound scan kega ka ĩrĩa twĩtaga KUB, kidney and urinary bladder, ithimwo, irorwo wega, tondũ na tũhe details cia kũigana, kana nĩ kũrota arotaga, kana nĩ kwĩita meitaga, na nĩ ekwenda ũkomete biũ rĩ, thũngĩ nĩ ĩbatiĩ gũkwĩra rĩu ũkĩra. Yaiyũra, yaiyũra. Ona ũngĩkorwo wĩna toro ũhana atĩa. Ĩĩ, nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkũhe signal na nĩho werwo atĩrĩ nĩ ndagĩtarĩ oro rĩu hakĩrĩ na clock, harĩ na ũrĩa Koguo kwa mwĩrĩ. Njĩra nguhĩ no tũmwĩre atĩrĩrĩ, tondũ ndũratũhe details, thiĩ thibitarĩ. Ona yeah, that is true. Nerwo atĩrĩrĩ, one, wagĩrĩirwo mũndũ ũyũ, tondũ kaingĩ na ndũngĩhota gũthondekanĩra TV-inĩ, thimũ-inĩ, kana ndwagĩrĩirwo ona radio-inĩ. Basically nĩ mũrimũ ũguo ndagĩtarĩ aiga one na anjirie gwĩthugumĩra rĩ, tondũ Ndanatwĩra. okorwo ndarĩ anina mĩeri 6 e dry kuma aciarwo, ĩyo ĩtagwo primary enuresis. Na ĩyo kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ system yake ĩtagimarire ya mathugumo control. Okorwo nĩ secondary, rĩngĩ nĩ thũngĩ, rĩngĩ ena spinal cord injury, agakorwo ena neurogenic bladder, rĩngĩ no korwo nĩ aranyitwo nĩ cukari, agakorwo mũthenya nĩ athugumaga maingĩ no ndamenyaga, no akoma agethugumĩra tondũ higo nĩ irageria gũtheria cukari Koguo ĩyo. Tũgũkwĩra Au nĩ ndagĩtarĩ. Ndũnatwĩra, no roka thibitarĩ. Harĩ na rĩrĩ, mimi ni Lois kutoka Nakuru, ngĩgĩa mwana, no ndagĩa mwana nyũngũ ya mwana ĩgĩikũrũka na nĩ yumaga na nja. Ũrĩa itoĩ kana aramenya atĩa nĩ nyũngũ ĩikũrũkĩte? Ah, kĩũria kĩega mũno. Nĩyo ĩboraga nda, kĩndũ gĩtagwo pelvic prolapse. Tondũ ũngĩrora harĩ njĩra ya ũciari, nĩ harĩ indo mathĩna matatũ mangĩ happen harĩ mũtumia, na maya matihappenaga harĩ ciana, airĩtu anini. Kaingĩ happenaga harĩ andũ arĩa marĩkĩtie kũgĩa ciana, tondũ pelvic nĩ weakenaga nĩ ũndũ wa mwana agĩkorwo akiuma. Na study ĩno mostly ĩno ĩhappenaga harĩ atumia arĩa magĩte na njĩra natural. Wahota gũkorwo yes ena prolapse na yagĩrĩirwo nĩ kũmenyeka nĩkĩ, tondũ to nyũngũ ya mwana. One, ũngĩrora haha mbere nĩ harĩ thũngĩ na nĩyo ĩtagwo bladder, na no ũgĩe kĩndũ gĩtagwo cystocele. Na cystocele nĩ harĩa nyũngũ weka kaũndũ kara exert pressure ĩgũaga thĩ. Number two, no ũkorwo njĩra ya kĩoro nĩ ĩra prolapse na nĩyo ĩtagwo rectocele. Na hestocele nĩ harĩa ũrona cervix ĩgũaga. Thĩna ũyũ no ũcanjĩkarĩ, no nĩ thĩna common, especially athũngũ, tondũ mostly muscles ciao nĩ ikoragwo ciĩ a little bit weaker. Na nĩ thĩna common harĩ atumia makinyĩtie mĩaka 50 na magĩte ciana. Please ona ndagĩtarĩ, wĩkwo a very thorough good pelvic examination. Na haha nĩho ndagĩtarĩ a insertaga ga speculum, akarora nĩkĩĩ kĩragwa, tondũ either nĩ rectum, nĩ cervix, kana nĩ bladder ĩragwa. Kũringana na kĩrĩa kĩragwa nĩkĩo kĩfixagwo. Nĩ ũfixagwo na njĩra igĩrĩ. One, no wĩkwo surgical repair, tondũ already nĩ muscle irekanĩtie. Ũthiaga ũgakomio, hagatemwo, muscles ici igacokanĩrĩrio. Na kũringana na ũritũ waku kana na harĩa damage ĩthiĩte, tondũ nĩ kĩgradagwo, nĩ harĩ grade 1 up to 5, no twĩkĩre mesh. Ũgoka rĩngĩ wĩke cystocele kana rectocele repair with mesh, na nĩ thĩna ũthiraga, nĩ thĩna ũthiraga, nĩ common. Ah, asante. Hena rĩrĩ. Ĩĩ. Mũrega ndĩritũ na ndagĩtarĩ acio, ndĩna thĩna, no ndĩna nda ya mahatha na ndĩna fibroids. Please njĩra nĩ njĩra ĩrĩkũ njega ya gũciara. Nĩ Rose kuma Gĩthũrai 45. Rĩu rĩ, nĩ ciana coexist, nĩ kwanoneka nda kana pregnancy ĩgũ coexist kana igũikara handũ handũ hamwe na fibroids. Nĩ gũkũ depend fibroids ici rĩ, na haha nĩ ngwenda kũ address andũ arĩa maratũhũrĩra mbica icio kũrĩa arĩa maracaria, tondũ matitwĩraga atĩrĩrĩ, kiugo fibroid rĩ, ĩha ĩna size ĩrĩkũ? Ĩna Ũyũ to nĩ arathiĩ thibitarĩ tondũ ena mahatharĩ. Ma nĩ maũndũ abatiĩ gũkorwo akĩrwo hĩndĩ ya kiriniki. Ĩni. Rĩu kĩũria nĩ atĩ nĩ arathiĩ kiriniki? Nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ Ũguo kiriniki. tũmwĩre eke atĩa? Actually, ũyũ kĩrĩa areka rĩ, ara seek second opinion through this show. Tondũ ngĩtuiria nĩ erĩtwo nĩ ndagĩtarĩ wake. Ũguo arũmĩrĩre ndagĩtarĩ. Kana okorwo ndareka ũrĩa, okorwo ndara agree na ũrĩa ndagĩtarĩ areka, kana ndaraigua aiganĩire rĩ, I seek the power of second and third opinion. Koguo athiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ, That is true. tondũ kĩmwe tũtingĩhota kũmũteithia kana? No mwĩre basically idea rĩ, involves the factors, Ndari na ndagĩtarĩ thĩna mwana no akagĩa mwana. amwĩrĩte most likely nĩ C-section, na benefit ya C-section no arutwo fibroids icio tondũ already Oh, nyũngũ ya mwana nĩ irutanĩrio. Ũndũ ũmwe, ĩhingũranĩirio. ĩĩ. Hena mũndũ ũroiga atĩ, I'm Jane, please advise. Yes. Nĩ ndĩkĩtie. Thikĩrĩria. Thikĩrĩirie mũno ndĩ gũtũ. Nĩ ndĩraheirwo mwana. Nĩ araheirwo. I'm a new mother. Nĩ new mother. Gũikara ihinda rĩigana atĩa mbere ya kuonana kĩmwĩrĩ na mũthuri wakwa? It dependaga na individual. Nĩ kũrĩ andũ magĩaga mwana, akorwo nĩ Rĩu angĩkorwo akunywo. nĩ CS kana normal. Nĩ kũrĩ makunyagwo na harĩa kĩanda. Akĩgĩa mwana nĩgetha Gũkunywo nĩ gũtemwo. Rĩu rĩ, na kũrĩ andũ kũ heal, healing process ya kĩronda gĩaku na kĩronda gĩakwa na kĩronda kĩa ndagĩtarĩ rĩ, nĩ tofauti, completely tofauti. So, angĩkorwo nĩ normal, Angĩkorwo nĩ normal rĩ, thutha wa mĩeri ĩrĩ rĩ, nĩ Nĩ ũraria agĩrĩirwo ũhoro wa how many weeks? Wiki 8. Eight Angĩkorwo weeks. nĩ ahonire, onake Koguo we mwene gũkĩigua. ethikĩrĩrie kana nĩ ahona. Ĩĩ, ethikĩrĩrie nĩ individual, gũtirĩ watho, a rule on the thumb. Ndakwĩra ũngĩte So, 8 weeks. 8 weeks is a good time. No nĩwe mwene akorwo nĩ ahona. Na acoke amenye rĩrĩ, atanahona rĩ, na atumia mũmenye gũciara, process ĩyo ya gũciara rĩ, either nĩ cesarean kana nĩ gũciara gĩkawaida rĩ, nĩ gũtarũkangaga na kũu thĩinĩ. Ndũĩ no ta kũmunya mũbebe mũkũrũ. Ithe mbembe ndĩakĩrĩka na yagethwo. Kwanja ĩrĩa ya kiugũ. Ĩrĩa ya kiugũ-inĩ. Rĩu yakĩmunywo rĩ, handũ hau rĩ, Nĩ hatigagwo hena nguraro. Nĩ hatiagĩtigwo nguraro, na ũngĩhaga na tuĩria na hamunywo rĩ, ndiũĩ kũrĩa tũruithia arũme tũmaga na wĩtagwo, Mĩcege. mĩcege, thuraku, tũgunyũ. Koguo kaingĩ kaingĩ nĩ hacokaga, Hakagĩa na mĩrimũ. infection, hakagĩa na infection, post delivery, post puerperal, na no hagĩe na, na no ũthũke, mũrimũ ũcio no ũthũke, no atogote biũ na Ya, kũu no thĩinĩ, makiugaga tondũ nĩ CS ambĩrĩrie, rĩ, na kũu gũtirĩ na thĩna. Ona CS, nĩ ũkũmenya CS tũgeraga, rĩa cigana tũgĩgakinyĩra mwana. Ũgĩkahutania na Na mwana harĩa arĩ. Na mwana harĩa arĩ rĩ, ndũgĩtemire rĩa cigana ũna. Na rĩu rĩ, wacoka wekĩra suture iria absorbable suture. Na suture ici, absorbable suture ndĩrauga ndigi iria ituĩkaga nyama. Na ndigi ici ituĩkaga nyama rĩ, ikoragwo rĩngĩ iturĩtwo na mara ma ng'ondu. Nĩmo marĩcoka manyitane. Na rĩu rĩ, process ya kũ heal, the healing process. Nake ũcio The post nake ũcio nake egũikara ihinda rĩigana atĩa? Nginya ahone wega nĩ amenye na marie na ndagĩtarĩ wake. Na hau nĩ handũ twĩkaga a very big careless, tũkoragwo na ga character gatarĩ kega kana ona ũrĩgĩtarĩ. Ndũcokaga kiriniki gũthiĩ kwĩra ndagĩtarĩ ta ndora rĩrĩ kana ndĩna, sepsis kana nĩ ndatogotire. Na ona harĩa ũranjũrĩtie ira atĩrĩrĩ na tũtirakĩrĩ kĩmũrĩ atĩ kuma agĩa mwana rĩ, na rĩu nĩ mĩeri ĩna rĩ, no aitaga gĩko. Rĩu ageciria nĩ gĩko kĩa mwana, kumbe nĩ infection yagĩire. Koguo rĩ, Koguo marũmanĩrĩrie nĩ aheo kwambanĩrĩria rĩu ta ũyũ wa mahatha, Athiĩ na mbere na kiriniki. Athiĩ na mbere na aciare. Arĩke na athiĩ na Na mbere. Athiĩ na mbere na ndagĩtarĩ. Wagĩthiaga kiriniki ya wagĩthiaga mwana. Kiriniki nĩgetha rĩrĩ ona nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo arĩkia kũgĩa mwana rĩ, ona nĩ kũndũ kũrĩa na kũu nja twanathomera rĩ, ona nĩ mathiaga ka ultrasound scan ga kũrora gũcokana wacokana nĩ wahona. No kwĩna rĩrĩ, kwĩ marĩgĩtarĩ maratuma atumia ũguo. Ĩ nĩ gĩthigithanio, tondũ ndarĩ na patience. Mabati ĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga mũigue andũ nĩ marathiĩ India na South Africa na Rĩu rĩrĩ nĩ agĩa mwana. No maita maingĩ ararumwo gwagĩtumagwo na arĩ na ruo. Nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, andũ mathiaga na kũu nja nĩ ũndũ wa rĩrĩ kinyi, he kiugo gĩa Gĩkũyũ gĩtagwo kinyi na Gĩthũngũ gwĩtagwo ũndũ ũmwe keenness. How keen are our surgeons? How marahũthĩra mũtumanĩre ũyũ Nderitu rĩ, ona nĩ ũrĩ warĩkia gwĩka operation. Aca, obstetrician atikĩrĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũrĩa ũikaraga hau nĩ tũrauga atĩrĩ he ndagĩtarĩ ũrĩa ndagĩtarĩ nĩ athiaga. Ĩ ni hau rĩu kũu nĩkuo rĩu mistake iria rĩu tũkuaga ma quacks, tondũ nĩ ũgũkora mũtumia ũyũ rĩngĩ nĩ midwife na nda specialize na surgery na nĩ aigire wĩra na nĩ aciarithagia na rĩngĩ ona nĩ ekaga cesarean. Amba ũrũgamĩrĩra hau atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ. Not a surgeon. Miscarriages, hena mũndũ ũrauga atĩ akoretwo akĩgĩa miscarriages nyingĩ, akauga wa mbere angĩona gynecologist atĩa? Miscarriage irehagwo nĩ ndũ? Ah, kĩũria kĩega mũno, na miscarriage especially rũrĩrĩ rwitũ They are very nĩkĩ kĩratuĩka nĩ atĩ very nĩ common. cingĩhĩte mũno Gĩkũyũ-inĩ? Kaingĩ nĩ kũhota kuoha nda tells more about health yaku, na I think mĩrĩre itũ, maica maitũ, nĩ twanjĩtie gũkorwo tũtiraikara wega. Na ũngĩrora mũndũ oha nda, mũtumia, mĩeri ya mbere 3 ĩkontrolagwo nĩ hormones. So ũngĩona mũndũ Ĩno nĩyo ũroha formative nda- stage ya ciana, ya ciĩga. Ĩyo ciĩga nĩ ithiaga ikĩbomaga, no mostly first trimester nĩho nyingĩ nĩho ibomaga nyingĩ. But kĩrĩa gĩkĩte nĩ atĩ once woha nda, the first 3 months nĩ hormones maintainaga your pregnancy. So ingĩona mũtumia wĩna thĩna ũyũ na akorwo agĩaga na miscarriage the first trimester kana mbere ya wiki 12, nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo hormonal profile. Na hormone ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩ thĩ, oha nda ĩ supplement, na nyingĩ tũrũgamagia after 3 months, tondũ after 3 months placenta nĩ pikaga up na ĩga sustain pregnancy hau. Ta rũgama hau ĩ, nguonganĩria na gĩkĩ. Good morning Kimori, I had miscarriage January at 4 weeks. Before then my periods very irregular, 28 days. No, were very irregular. Nĩguo arandĩka. After miscarriage the ikoretwo ici irregular, 26 days, longest 35. Wakoria atĩrĩrĩ, mathĩna maya nĩ marĩkũ? I've not conceived again and I'm not on any contraceptive. Ũcio nake nĩ Irene Woria. Rĩu ngwĩciria rĩu kwendaga kũnyita Tũnyitithania mau, ĩ. as a case study rĩu tena. Ĩ, rĩu tũkauga harĩa harĩ miscarriage rĩ, itũmi iria ingĩkorwo, one, nĩ andũ aitũ maroha nda, na ndirauga othe, akorwo nĩ aranyua thigara, nĩ aranyua njohi, nĩ araikara maica stressful, mũndũ ũyũ ndarathiĩ gwĩka nyamũ ciĩtagwo antenatal clinic, ANC, na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, mũndũ ũyũ nĩ aranjia gũkorwo rĩngĩ ena infection. Nĩ wona ici twĩtaga urinary tract infection kana UTI kana bladder infection, nĩ irĩ effect na mwana enda, tondũ nĩ ikosaga kĩndũ gĩtagwo intrauterine growth retardation, kuga mwana akarega gũkũra nda, igacoka igakorwo igakosa amnionitis, nayo nĩ kuga maĩ marĩa manyitagĩrĩra mwana makagĩa infection, agacoka agakorwo na miscarriage na preterm labor, ĩgakorwo mũtumia ũyũ nĩ araciara mbere. Mĩrimũ ĩno tũrauga ya kuonana kĩmwĩrĩ, sexually transmitted infections, nĩ kosaga miscarriage. Niĩ kĩrĩa ngwĩra mũndũ wothe, mũtumia wothe ũtũthikĩrĩirie, kana we mũtumia wohete nda, wĩ mũthuri, wĩ sister kana wĩ mũciari, mere mone ndagĩtarĩ. Ona thibitarĩ cia thirikari, I can give the government credit, nĩ magerete gũkorwo na mother and child health clinics njega mũno. Number 2, ũyũ ũrauga nĩ arĩ na miscarriage January na periods ciake nĩ irregular, ĩyo ti unusual. Agĩa miscarriage January, kĩrĩa kĩreka, hormones ciake itirĩ ira reset, na ndagĩrĩirwo nĩ kũge wagĩa miscarriage, wagĩrĩirwo first of all wĩna nda, ũngĩgĩa na pain, ruo, ũngĩanjia gũkorwo na discharge kana na bleeding, ndagĩtarĩ ũrĩa ũkuonaga muone immediately. One, eke ultrasound, acoke next okorwo hena miscarriage, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrĩkĩrio, warĩkia miscarriage nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo scan kana ultrasound, tuone kana wĩna kĩndũ twĩtaga retained product of conception. Okorwo tondũ mwana no aume na ndaume wothe. Okorwo nĩ ũrĩ clean, okorwo ndũrĩ, ndũkohe nda immediately. Na andũ aitũ matuĩkaga emotional, agakorwo tondũ nĩ agire miscarriage arenda kuoha nda immediately. Immediately, arĩhĩrie. Wagĩrĩirwo nĩ kwĩreset. Tũrecommendaga especially almost a year kana 6 to say almost a year ũngĩgeciria kuoha nda ĩngĩ. Na nĩ hormones ciake itareseted, na ũkorwo akĩrũmĩrĩrwo nĩ ndĩgĩtarĩ. Thank you. Harĩ ciũria igĩrĩ na njũĩ Mose ũkorwo agĩtũingata kahinda gatarĩ haraya. My hubby. Mũthuri wake. Aya, koguo nĩ Ndĩritũ. Aikaraga mũno atekũ ejaculate hĩndĩ ya kuonana kĩmwĩrĩ. Arĩkia rĩ, akoneka ta mũndũ wĩna stress na agethikĩra. Nĩ gũthiaga ũguo rĩu rĩ. Hubby wake kaga ũguo. Ndĩkiũria ndori. Rĩu ĩyo nĩ opposite ya rĩrĩ ya premature ejaculation. Rĩu ĩyo nĩ delayed. Ona nĩ atindaga ahoi na akaga emission. Nĩ angĩatwĩra nĩ wa mĩaka ĩigana. Nĩ angĩatwĩra Rĩu arethikĩra nĩkĩ? Nĩ gũtorio. Nĩ Ngai ekĩte ũguo ĩ. Nĩ athondekete stage cigana ũna cia wĩra ũcio wa kĩhiko. Ngai. Ngai. Nĩ kwarĩ na kĩ excitement stage. Kĩu nĩ Harĩ kĩ? rĩu nĩ harĩa rĩu harĩa hatũmaga- Kĩmũthĩrĩgũ, Rĩu nĩgetha mũthiĩ na mwende na mwendane. Harĩ stage ya kerĩ ĩtagwo plateau. Haha rĩ, nĩ kwĩharĩria na nĩguo wonaga ona ng'ombe ĩkĩũraga, ũkona nĩ ĩtwarirwo na Wamĩtwara nĩ ĩrora. Mona nĩ yũrire narĩ. na nĩ ĩkwendaga. Na nĩ ĩyo nĩ stage ĩngĩ. Stage ya gatatũ rĩ, nĩyo rĩu twĩtaga orgasm. Rĩu you rise to the occasion o inyuĩ erĩ. Nĩ harĩ stage ya mũico. Gĩtagwo kĩbata. Gĩtagwo kĩbata. Nĩguo ũtinda ũgĩtengũra, Rĩu rĩ, stage ya mũico rĩ, Ngai amĩthondekete in such a way atĩ mũndũrũme arĩkia agĩrĩirwo nĩ gũtuĩka kumbabu ta ndagĩka cigana ũna. Ema rĩrĩ, tondũ intention ya Arathiĩ Ngai ota yarĩ mboga. procreation. Idea ya Ngai yarĩ procreation, nĩgetha hinya ũrĩa itarĩ na harĩ ũthiathiĩ. Tondũ rĩu angĩgĩcoka ningĩ rĩu, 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 nĩ, koguo to wake, ndũĩ rĩu arĩa matikĩrĩ experience, to wake ũtuĩkaga ũguo. Aingĩ rĩ, nĩ maikaraga kahiana ta aringĩka. Koguo ũcio nĩ ũndũ normal. Gũkũ depend na extent ĩ. No gwakĩgĩa thĩna agĩthiĩ akĩone ndagĩtarĩ. Nĩ tondũ wa rĩrĩ. Okorwo hihi agĩethwo nĩ mũrimũ ona ũmwe. No arorwo ĩ, no ndĩrauga atĩrĩrĩ, contrary to belief ya atumia, na harĩa twambĩrĩirie naho twoiga atĩ kwĩna maheni andũ marauga atĩ nĩ maratindĩrĩra agathi ta maita matatũ mana matano, gũtirĩ. Nĩ maheni. Nĩ maheni. Ngai Koguo ona ombĩte. atumia matige gũthimĩra arũme ithimo ta icio. Gũtinda akiuga atĩrĩrĩ, ndiratuĩka satisfied. Mũndũrũme nĩ Nĩ ũrĩa ombĩtwo. Ombĩtwo atĩ wona arĩkia. Ambe ahurũke ndagĩka cigana ũna. Ona amwe nĩ mathiaga mĩthenya. Tugaga aikĩrie. Aikĩrie. Abotige ndeto icio. Hena mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, atĩ some sanitary tiles atũmĩra rĩ, agethwa. Yes. Agetwo Beatrice. Beatrice, ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe, one, and especially nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenya nĩkĩ ũrahũthĩra. Because ũngĩrora ũrĩa tugire, towels imwe rĩngĩ nĩ irahũthĩrwo chemicals, na chemicals kana ici cia kũnunga wega rĩ, ciaingĩra haha nĩ ira affect ecosystem ya vaginal flora. Nayo nĩ kuga bacteria iria ikoragwo hau cithondeketwo cikare in a balance. Rĩu warehe ĩno nĩ ira affect. Cenjia, na especially wona thĩna ũyũ kũrĩ atumia arĩa mahũthagĩra tampons, na tena ũkĩrora nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya quality ya tampons iria ũrahũthĩra kana pads iria ũrahũthĩra. Ndikũgweta kambuni specific, kĩrĩa ingĩmwĩra, one, ambe one ndagĩtarĩ ndagakorwo na mũrimũ wa kuona kĩmwĩrĩ kana mĩrimũ ĩngĩ. Angĩkorwo ndarĩ, ndagĩtarĩ agĩrĩirwo nĩ kũmũ advice acenjie kambuni ĩrĩa arahũthĩra, acarie ĩngĩ. Na once you see nĩ ũkuona ĩrĩa ũtekũhota gũkorwo ũkĩa, tondũ kĩrĩa twĩtaga rĩngĩ kambuni imwe nĩ ituĩkaga cheap, ikahũthĩra product cheaper, ĩgakorwo ĩna effect ya ngothi. Thank you. Hena rĩrĩ, ndagĩtarĩ, Oi. ndĩna thĩna wa kura, wa kũ-bleed. Na ndĩrathire thibitarĩ, ndĩrathecwo. One, ndanatwĩra nĩ arathecirwo kĩ. Ĩĩ, nĩ athecwo. Ndĩraheo ndawa. Ĩĩ. No ndawa ciathira rĩ, ndĩrathiĩ na mbere na kura. Ndĩna mĩaka 47. No gũkorwo rĩrĩ, no gũkorwo Is there a possibility of cancer? Reke tũtige kũgweta mĩrimũ ĩyo mĩtungu, Tondũ wa rĩrĩ, ndaratwĩra rĩrĩ. Kana hihi ona nĩ akinyĩtie menopause. 47 nĩ perimenopausal, tondũ rĩu rĩ, niĩ njũĩ menopausal climax ĩkoragwo ĩ 50 51, koguo e perimenopausal. Number 2, ndanatwĩra nĩ ndũ ingĩ arahũthĩrĩte cia family planning kana cia ndawa cia kawaida. Koguo ndagĩtarĩ ũrĩa arathire arakora rĩ, aramũheire ndawa ciĩho inyitaga bleeding, igastopithia tranexamic acid, ciĩkuo ndawa Koguo cistopithagia. First, second and third opinion. Athiĩ second nĩ kũrĩ rĩrĩ, ndagĩtarĩ wa ihũra. Yeah. Ndagĩtarĩ, nĩ kũrĩ rĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩrwara malaria, ũkore ndagĩtarĩ, with due respect to my colleagues, ũkore ndagĩtarĩ wa bakũĩ agũtigithie headache na joint pain, no ndana treat kĩ? Malaria. Malaria. Koguo is a question of time. Thank you. Koguo ũthiĩ wone first, second. Agĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, simple, what is, nĩkĩ kĩrarehe kũbleed kũu? Ahota gũkorwo na miscarriage, ahota gũkorwo na cancer, akorwo na fibroids, akorwo nĩ infection, ahota gũkorwo nĩ hormonal imbalance. Nĩkĩ? Unless kiugo kĩũria kĩu ti answer. First, second. Ĩrĩa kĩrauga atĩrĩrĩ, Esther kuma Murang'a ũroiga kairĩtu gakwa kena mĩaka 6, gathiĩ bata mũnini gakauga nĩ karaigua ruo. Ah, gino ĩyo ti 6 unusual, ti unusual ĩyo. Kĩrĩa gĩkaga, ũngĩrora mwana aciarwo atakinyĩte puberty, mĩaka ĩrĩa yanjagia kahinda gake ka mweri, ahiana mũtumia wĩna menopause, tondũ estrogen itikikĩte in, na nĩ ũndũ wa ũguo ciana ici nĩ ikoragwo ikĩgĩa, nĩ prone kũgĩa bladder infection. Na kana kau kĩrĩa kareka nĩ mathugumo make magĩte na bacteria. Kana gaka nĩ kagĩrĩirwo nĩ kuonwo nĩ ndagĩtarĩ. Number one, gacekwo a single isolated kairĩtu, na I'm assuming nĩ kairĩtu. Ĩĩ, nĩ kairĩtu. Ah, Auga "my daughter". Single isolated case ya urinary tract infection rĩ, tũtreataga na tuka ensure follow up urine. Ndũkanathondekwo mathugumo na ndagĩtarĩ ndarũmĩrĩre mathugumo amenye kana nĩ yathira. Angĩkorwo nĩ yathira na ndaragĩa rĩngĩ, it's okay. Angĩgĩa more than one infection, kana gaka nĩ kagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo first nĩ ndagĩtarĩ na mũciari hau. Ndũkanarekerie ndagĩtarĩ eke mũciari atarĩ hau. Ekwo external genital examination, ndagakorwe na abuse, sexual abuse. Number two, nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo ultrasound, ndagakorwo Arorwo. rĩngĩ. Ĩĩ, angĩkorwo ultrasound ĩronekana, kana gaka gaturitwo na kekwo nighttime prophylaxis, na nĩyo tuga kũheo antibiotics ya dosi nini ĩthimĩtwo nĩ ndagĩtarĩ kahinda ka mweri 1 kana mĩeri 3, kangĩthiĩ na mbere na kũgĩa infection, na worst kagĩa infection, kagĩe na temperature kana fever, nĩ twĩtigagĩra gatikagĩe na pyelonephritis, nayo nĩ infection ya higo. Na kana kau nĩ kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gagĩkwo nyamũ ĩtagwo voiding cystourethrogram, mũrore kana hihi mathugumo make mauma higo maingĩra thũngĩrĩ nĩ maracoka, ndagakorwo na reflex or So, athiĩ one urethral ndagĩtarĩ. Reflex disease. Ĩ, one ndagĩtarĩ, one ndagĩtarĩ, one ndagĩtarĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, tondũ akĩno tũgĩthiĩ, arauga atĩ nĩrĩndungwa ndathecirwo cindano ya kũbanga ũciari ya mĩeri 3, no kuma February no ndaratwĩra agĩthecirwo, "Sijawahi pata my periods, naweza kuwa na shida." Ndio ndona kahinda Arendaga atĩa? Ndũngĩkorwo na keki metha-inĩ No, ũmĩrĩe thire, ũcoke Ĩkwa. uge ũrĩ ona keki. Wathecwo nĩ batiĩ kuona kahinda ka mweri. Nĩ kũrĩ andũ amwe ĩ mariactaga to the hormone icio rĩ, githĩ ti mwana atarendaga? Ĩĩ. Githĩ ti ũtumia wake Maya nĩ aracokagia maciaro ma reverse? ma mĩago. Ĩni arendaga rĩrĩ, ũtumia wake rĩ, wĩkĩrwo ngia yake Ya na thutha. Reverse. Ndũngiuga atĩrĩrĩ, ngari yakwa nĩ ndĩmĩkĩrire ngia ya reverse ĩ, na ndĩrona ĩgĩthiĩ na thutha rĩu ndarĩ atĩrĩrĩ. Kwaga kahinda Koguo gake ka mweri nĩ amenorrhea, amenorrhea due to hormones icio cia kũbanga ũciari nĩ common. Na rĩu rĩ, rĩmwe ona nĩ ĩthiaga ĩgatuĩka ĩgatuĩka permanent, na nĩkĩo tũikaraga tũkĩraga atumia atĩrĩrĩ, ũgĩthiĩ gũthecwo rĩ, nĩ mwaririe na andũ atatũ, nĩ very important, mũthuri waku kana boyfriend yaku, ndagĩtarĩ Mũta amba wa mũnyanya. gũgũtarĩria wa mũnyanya waku, ũcoke ndagĩtarĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmũtarĩria side effects kĩrĩa ũgũkorerera, tondũ nĩ ndagũtheca cindano ĩno. Ona ĩrĩa ĩngĩ ugaga ya gũthecwo miutha-inĩ. Ĩĩ, ciĩtagwo ikwĩro. Ikwĩro kana na ithitũ. Rĩu cigĩkĩragwo na gũkũ rungu, no wĩkĩrwo na reaction ya mwĩrĩ waku ĩthiĩ ĩgũthe balance ya hormones. He homoni ithano tũkoragwo na bata mũno nacio, na ihiana o toguo ngugĩte ngia cia Ta ngari. kĩraci. Ĩĩ, no nginya homoni ici ciarwo raini na ndagĩka ĩrĩa wĩkĩrirwo, for example levonorgestrel ĩtukanĩtio hihi na estradiol kana whatever, wekĩrwo rĩ, no nginya ũmenye nĩ wa interrupt nginya iria ingĩ. Ndagĩtarĩ we BP Maina kuma Nyĩrĩ na njerwo no Mwai kuma Nyĩrĩ ndĩrerwo atĩ BP kana nĩ cokagia mandacu. Ĩngĩaga BP ĩtarĩ control, blood pressure, BP nĩ blood pressure, ĩngĩaga gũkorwo ĩ controlled nĩ ĩcokagia mandacũ na one Atĩ ona ndawa cia ona BP. Ndawa cia thiĩ haha nĩho ngwĩra arũme ndĩmere, one, angĩkorwo nĩ wona ndĩgĩtarĩ na angĩkorwo nĩ agũthondeka na nĩ wanjia kũgĩa na thĩna na mandacũ nĩ ũndũ wa ndawa icio, coka kũrĩ we. Ũmwĩre. Na specifically wĩre ndĩgĩtarĩ ũcio na nĩ egũgũcenjeria. Nĩ ndawa nyingĩ mũno itakocaga thĩna ũcio. Koguo no ũthiĩ ũmwĩre irio kũhe. Yes, ndĩna thĩna. Uga ũhoro andũ Niĩ ngiuga mangĩkuona ũhoro kũ? Ĩĩ, ngiuga ũhoro ngwĩra andũ aitũ nyambe njokerie Royal Media, Inoro na Kimuri team, ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩta haha rĩngĩ tũthomithie andũ aitũ. Nyambe njuge andũ aitũ, ũgima waku wa mwĩrĩ nĩ ũtonga waku, na ciringi ĩhũthĩrĩtwo na ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ yothe ũngĩthiĩ nĩ ciringi nĩ ciringi ĩhũthĩrĩtwo wega mũno na ĩna value addition ĩmwe nene mũno. Ngoragwo St Peter and Ann Medical Center harĩa wahĩtũka Rwaka hetagwo Kahigo stage. Na nĩ tũkoragwo Facebook, St Peter and Ann Medical Center Rwaka, na we are always open. Okay. Yes. Thank you. Thank you. Twĩ na ndagĩtarĩ, nawe ũkoragwo kũ? Niĩ ngoragwo headquarter cia kahũa Kenya rĩ, wĩtagwo Coffee Board of Kenya, harĩa Hillside Avenue. Na nĩ wega ũnjĩtĩkĩrie heane namba, tondũ na njĩre andũ thimũ-inĩ, na nĩ mwĩrirwo nĩ ndagĩtarĩ, thimũ-inĩ ndũngĩhota gũthondeka mũndũ, no ũmũ guide. No kũ expect atĩ ona prescription na andũ ciothe nĩ ũgwĩka na thimũ, tũtingĩhota. Ngoragwo Coffee Plaza, na hau Coffee Plaza rĩ, mezzanine floor, nĩho tuonagĩra Koguo andũ. Hau no ũmenye kana wĩ mwega, tondũ ũngĩthiĩ ũremwo. Ũngĩremwo nĩ kwambata staircase Mezzanine floor. Ũhiũhĩte ũguo rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. Ona atumia, ũngĩigua piũ ndũrahota kwambata karĩma karĩa ũrambataga ũkiuma kũmunya ndũma rĩ, ta menyerera ngoro nĩ ĩrorwo na nĩ kũrorwo atĩ angĩkorwo ndũrahota kwambata ga staircase kau rĩ, ũmenyerere mũno. 0722 53 44 44, 0722 53 44 44. Yaku? 0722 016 801, 0722 016 801. Tuma na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga na ndagĩtarĩ Inyathiũ Kibe, na kwĩna makaya kuma kũrĩ kaunti atĩ birioni iria 314 marĩ maheo matinaheo birioni 100, na kwagĩtuĩka atĩ ngwĩciria kiumia gĩkĩ kĩngĩ magakorwo makĩheo kĩndũ 60, ngwĩciria 4 billion. Rũkeuria national government, angĩkorwo itugĩ inya cia president nĩarenda i succeed, mũcoke mũcererie mbeca mũmahe wiki ĩmwe rĩ, universal health care succeed na njĩra ĩrĩkũ? Itugĩ inya cia president ciothe inya ciagĩrĩire gũkorwo ikĩ succeed thĩinĩ wa county, mũkarehe birioni 400 mũkaiga thĩinĩ wa national government, nacio iria ingĩ 314 no mũraima county, mũgĩ succeed na njĩra ĩrĩkũ? Maya na mangĩ maingĩ tũgũkorwo tũkĩaria hwaĩ-inĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ. Rĩu nĩ twauma Kĩmũrĩ, inorero rĩa Kĩmũrĩ, tũthiĩ thĩinĩ wa Kĩmũrĩ, thĩinĩ wa inorero rĩa Kera hwaĩ-inĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Mũthiĩ mũhande mũndũ mĩtĩ ngiri ngiri. Tũkũhanda niĩ. Mahanda mũkandũmĩra mbica, tio tondũ marĩhena. Mũgĩe na ihinda rĩega. Asante. Wewe.